Mwaya rugano no attack ndiratakirwo ira hana. So anyway, ira hwainĩ rĩ ikarĩte hau nyũmba ndiranoga nĩ movie ndironaga igarekete andũ mitandao marauga atĩa ya ndirĩ mo TikTok rĩ nyingĩraga kuo rĩrĩa ndĩrenda kuona show ya mũndũ kana mũndũ rĩngĩ ni request nyona nĩ yaingĩra tondũ ndekĩrĩte kĩrĩa kuo account kuo ngamĩandĩka hau igũrũ wanyenda ũngore in YouTube channel. Haya ndĩraingĩra kwa mbere ndirakora mũhunjia ũrahenetie andũ ũrĩa andũ matirĩ serious ũrĩa araika matũmirwo kwa Rahabu ũrĩa arĩ mũmaraya araika acio magĩkoma kwa Rahabu rũgano rwarĩrwo matũhũhũ ndiramwandĩkĩra ndiramwĩra we ti araika matũmĩtwo nĩ Joshua atũmire spy. Haya tondũ aratua nĩ aratio marĩ ndaranyitĩra gũkũ ũrĩa arathoma araiga Shiru Okran ya I remember arathiĩ na mbere na kũhunja na arĩ Mũkenya. Haya tondũ hena audience we makinyĩte othe atĩ maraiga amen nĩ araika marĩ kwa Rahabu. Haya ũtukũ ũcio rĩ araika mogĩte gũ spy rũthingo rwa Jericho nĩguo arathondekaga. Ndĩrona saru hau ndinaikara tondũ ndakora rĩu andũ mendaga ũguo tondũ andũ aingĩ nĩ merigĩtwo na marigirwo nĩ gwĩthomera maandĩko rĩ menda gũthomerwo rĩ kĩmaheo iria marenda kũigua. Rĩu rĩ ngĩũrũra ũguo rĩ ndĩraga mũndũ njũĩ ndĩethaga mũndũ njũĩ ndũgamĩre ho ona okorwo no show mũthemba atĩa as long as nĩ ti waganu to ũkorwo na wana mũingĩ no kumbe aingĩ mahithĩte hwaiti gũtirĩ biacara ingĩ ngaihũragwo TikTok. Niĩ ndĩrarũgamĩra handũ hararĩ na mwanake ũraugire nĩ wa Kĩrĩnyaga. Mwanake ũyũ rĩ arahũraga nyĩmbo cia gospel irarĩ thaka mũno. Niona ndĩ hau ndĩroĩ nĩ mũini ndĩrakorire hau rĩ ndĩreciria mũtumia ũcio nĩ mũini okorwo ndirahĩtia mũini wa Kenya ũrarĩ hau mbere no ũrekĩrĩtwo mbica yake koguo ndĩroĩ nĩ channel nĩ ya mũtumia ũrĩkũ na ndĩrastikire cokire kũmenya baadaye ehera host nĩwe mwene haha host nĩ ũrĩa mwanake korwo nĩwe mwene show ona akiri tiranjĩrĩte ndore rĩtwa harĩa nyone rĩa mũndũrũme ti mũtumia ũyũ although andũ makĩandĩka marĩtwa ma last name mũndũ ũngĩ. So ndirakĩrũgamĩra ho ndiracumba ndĩranjia kwĩra andũ tap tondũ kũrĩa rĩ ndĩciragia ngamarĩhagwo na likes koguo nĩgetha ndikaume ũguo itarĩ ũndũ ndagĩteithia mũndũ rĩ nĩ gũ kana kũheana gift. Ndĩraiga ũndũ gũkũ ndirabira kũruta gift asro nĩguo ndĩmũheani ingĩthi TikTok ngome handũ nĩ ndiga kĩndũ arĩa manjũĩ ona rĩngĩ monaga yani rĩtwa rĩakwa ingĩrũgamĩra handũ tondũ ndirĩ mũthii wa TikTok no rĩrĩa ngathiĩ ndakwama handũ na hĩndĩ kũrarĩ anga na mũbira ndiĩ nĩkĩ kũrarĩ anga nĩ kũrĩ na gĩũthi kĩrarĩ kuo kaũndũ ta kau tondũ niĩ ndirĩ wakuo nĩ kũingĩra nyingĩraga ngorũra kũrĩa nguona ndũgamĩre. So niĩ ndĩranjia thutha wa ndagĩka ta 40 rĩ itegũthiĩ rĩ kũrĩa andũ marathiaga magĩcokaga haroka mũndũ aranjia kuga we arecaria anga mũtumia ndiroĩ channel ĩno nĩ ya mũthemba kana mekaga maũndũ mahana atĩa. So ndĩranjia kũrio we nĩ ũrenda mũndũ ndaiga niĩ ndirenda mũndũ tũrathiĩ na mbere na kwaria rĩu nĩ ikinyire nĩ jokes ona niĩ nĩ ndĩroria kĩũria ngorio haraumĩra mũndũrũme ũngĩ nake aramba arahene nĩ ikaraga Kenya Kenya mũndũ agĩũka Amerika rĩ angĩruta wĩra ũrĩkũ mbere one agatĩa maũndũ matara make sense koguo ti maũndũ niĩ ndĩrarekondaga tondũ ndiroĩ nĩ maũndũ bangĩirwo kana ndĩrenda kũrio. So rĩu rĩ toguo ti maũndũ ndĩraigaga mũtwe tondũ ti maũndũ niĩ ndĩrakĩbangĩte kana ndĩroĩ mekũrehe gacagaca. Mũndũrũme ũcio arathiĩ na mbere na kũhenania mũndũ mũkora arĩ screen-inĩ rĩ arĩa marĩ makĩrequestĩtwo maikare screen-inĩ rĩ nĩgetha marie rĩ aranjĩra ona tiga gũtinda agĩkũhenia ikaraga Alabama ndĩrĩ hau rĩ ndĩramwĩra nĩ kĩroria ciũria ici ciothe tondũ Alabama rĩ nĩ gĩcagi ũngĩ nake arandĩka arauga atĩrĩrĩ as long as nĩ Amerika gũtirĩ gĩcagi kĩa Amerika no Amerika irarĩ jokes maũndũ ta macio no tondũ Amerika nĩ kũrĩa Kenyans makoragwo very frustrated losers mokire tene ndĩmete loser tondũ nĩ maruzire from beginning okire rĩngĩ akinyita na mũndũ ũtarĩ marũa magĩtũra erĩ matarĩ kana akinyua njohi ciake kana ndawa agĩthũkia mũtũrĩre arathikĩrĩirie haha ndiroĩ hena mũndũ mũka ũikarĩte atĩ Texas mĩaka 23 niĩ ndirĩ na idea.
haraba haroka mutumia he mundu raria rudi ri guku thiini to na iguire ndi wa America na na igure ni ndiraheo nga attention ni andu a me haha na ni ndiyo yo moka gutega chano iniriku riu ni ndi haria ni ona ndiyo ndi reka atia no ria wikoraga handu ukiandika o gu push na ndiraigua mundu uria mwene show iga atiriri ngano na thamani cia ndirwo ikuranire ni ndiramenya undu na ndi serious to ndi na uru na mundu ndirenda na ndimoi andu aya koguo na ndiramaka haya kule maroria ciuria cihana cia matharau ngacokia ogia oguo haraumira mundu mutumia aramba arauga uria oneire uru kanitha wiho Nairobi ndeto icio ndigutira ngiheana aragitariria ndiramwira nikio ni ndahingurire channel ya kwiraga andu makoro meya wiyai makanitha maniguo matarie andu aiga hingite thiko 21 urionire aruta ki yani akihingura agithii kanitha ucio Ngai akimuonia uria kuhana kanitha-ini ucio ndari acoka na akironda kwa maguta ma andu acio na ndakehake ndeto ta icio ni ciararirie mundu rumia ngina kerona ngani kwega kwa kuiturura araumira arauga ikaraga huko America na family yake itikitia ekataro tondu pastor ugire ekataro na pastor ati ndahitagia nyina etikitie uguo koguo ri ndamuria ko tahuraga na +1 ndeto ici ndaigua ni cihinyiriirie muno na nie ndira request kuingira screen ni njaririe mundu uyu tondu araugire amarihire nginya ndege ya guthie Canada amarihira ndege ya guthie Canada ri na murwa nyina ati mwathie Kataru ri to mararihite ti kwa agency ri pastor aiga matigathi kwina ugwati muthenya ukinyite wa guthie pastor uyu wa Kayole aragiria urathino wa uma matigathie kundu maikarage ku maikare Kenya nigu arari na uru mwingi nari murakaru muno ndeiga njikiro screen ni ndimwaririe ndiramwira nginyania na hau ri riu ria mundu ngihe mundu mawaitha mawaitha matirari moru no mundu ceraiga neiganira mundu mukori frustrated Kenya ni Texas ri from Texas ri mura from tondu kura kiumite ri tugaicemania mitandao-ini ri araumira arauga nake nenda kwaria ni akiririirie muno kuigua no ni ndiraheana advice ndirathoma message ciake na akiri tiranjira ni withdraw ndiyeherie nima kindu kiria igua mukuinda igua ciigamba ui ni ndiraigua fio mutumia one ni aroka arume ataki no hakiri tiranjira kaita nge withdraw njure ngirete hau itakiro ndo muru njekete haya hara mundu uyu ri uretagwo tiga kumugeta ritwa no wa Alabama muthuri regwa na muthuri wa miaka ta 60 nginya akiaria ni negwa githauti no regwa ni githuri kiranjuria ni atia mundu angikona maratathi raithi aracoka interrupt na kiuria kingi ni mundu ungi koguo ciuria iria iroranirio ni andu tatano rita rimwe ni ndiramwira atiriri ni hakwa ri ndingira mundu ndagoke America tondu tini heana visa to kwaria manogo njiraga ndona show-ini yakwa leke andu moke mundu yethere akinyite marata ona tacio me Canada ni ndigi advice mundu inuke leke marute wira to mundu ringi endete indo ciake ciothe agioka agithi kundu kuriku so mundu ni yethe maratathi arikia gukinya riu niguo ndiroririo we wokire atia ndinaheana rugano ndiracokeirie ucio ranjuririe atiriri ndiramucokeirie ni ri ni ndokire na maratathi ui ndanenda kumenya ndokire na maratathi atia to mundu wa kana maratathi ni kumanisha either ugibairerwa kana mundu yani utaga wira na embassy abairete tene kana andu a refugee mukana maratathi ona ndari na hakiri cia gwiciria anjurie ni uria imbite mbona Kenya America gukoragwo na Kenyans ruza ngime very frustrated ni muturire andu manogire ni miikarire niria ya andu tondu agiukokite na hope nene